Murima Maestro. Yes. Ohoro wa umuthi. Njagirite ngeha. To gikenerera guka guku Wima Fest 3. Ria tukihaririirio ni mwanangoni wa Thuita mena Gathaia Dennis na ni horo tukoretwo twetereire muno nigetha ningi tukimanengereria icibao mucibi eni weta muini NjoguWa ukoretwo ukihaririria atia no kunywa tumaĩ twa ndimũ tini na maũndũ mangĩ maingĩ no mbere kuhindi ndirambite gwiciria ni ta nguremwo ni gwikinyia tondu andu acio ni marambite kuremwo gwikinyeria maĩ mugongo the issue of affordability no ni ukiui dikire raithi riu nyinaga muno rife suburb na kuu ni ndikirihago wega riu ni ndamerite aria ngwenda makinyie ni marastragorire na akiuga ndimakuetha matigagicoke gicagi uteithĩrĩrie ciana cienere matigagicoke iego na mĩoro tugerie kumakuria thikũ ta igĩrĩ kana ĩmwe thiru ri haria Facebook yaku ni urendithĩirie uramwĩtire my dearest soulmate ni uramwendithĩirie happy birthday na uramuwish kana uramudedicatera rwĩmbo ati ni tugakena ndukimudedicatera haha gicibao tugakena ati atwarikia rugendo turere ciana citu cigane tuture thino nginya miaka ya bonathi tugatigithanio ni gikuo leta ni urenda baka muno no ambire mbeina-inĩ tuone haria gukinyia ikiro tumenye kana ni turonire andu a Nyeri maguthondekera kamucongo ga gugutuga ta Maestro. Yes. Kiugo kimwe kuri andu a Nyeri. Andu a Nyeri twi ndugu na ni makeneire kiheo giki na maundu mangi maingi tukinyitanagira nao mohire thabari makindehera ngogeo mucongo muthondeke wega wandikitwo Murima Maestro makiuga ni gukurana uria kiheo giki giikitie kaunti yo mbere kiheo nikirarehera kaunti mbia ni giikitie kaunti mbere riu na moguni ma mithemba maingi muno na for your information kwina nginya atongoria a kundu gutiganite bururi uyu witu mwakiria bururi wa Mugikuyu mambitie gutuika motivated na waini uyu marambie kuhurira thimu kuria ndirathi makoria no tukiona ithui tuheo kanya ga kuina kidogo no ngirora social media ni wambitie kuona atongoria ingi nginya thure maroya kamero makaigirira rwimbo inspired by none other than myself. Yes. Maestro uyu ni turonire ahumbo thumbi urametire atana Gikuyu na Gikuyu no tumetire riri ni thumbi ya maundu megie ukinyaniria makiria ukinyaniria wa maundu ma uthii wa na mbere developmental communication. Yes. ihinda-inĩ rĩrĩ urari thukuru ri actually kuingata ũrimũ nigetha ukathi ukinyihanyihaga tondu gutikiragwo ati githomo gitithiraga ni ũrimũ kinyihanyihagia ĩni na hĩndĩ ĩno urari thukuru ri urabalancaga gukorwo wi thukuru kuruta wĩra na gukorwo wi baba na mwendwa wa mundu. Yes. Urahetire atia kubalance? Actually when I was doing my classes I was feeling like I had 5 wives. My wife at home, classes at the university, Kameme job. I was also serving as a board director with ICT Authority and as a director of Fanisi Beauty College. Na hindi yo nditarite oini mathaa ma oini na no nginya na mundu matarire mathaa hau koguo it was quite atirare hau to juggle all that. Yes. Usagure kindu kimwe between uria statement ici igire nguga usagure kindu kimwe niki kiraithi kuona na ihenya between we kuona thogithi urite ugetha the partner na we mucerere guthie wira kana Maestro gutwarana na kia rwimbo ati niki kiraithi
Agare thogithi. Kagwa romanero guteng'eragia. Aca, rĩu ona ndibatara gwetha. Kũringana na ũrĩa gĩcibao gĩakunũka, tondũ ndamwĩrire ikunũka ta gĩthũkũ. Ũrĩa gĩakunũka kĩaharũrũkĩra gĩoka kĩhana rĩ, ũguo nĩguo tũigagĩrĩra kĩhana. Ngĩa rĩ, igeciria nĩ gũthũkia tũrathũkia rwĩmbo. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũrakeneire mũno ihinda rĩu ũrarutire wĩra wĩta board director? Ũndũ ũrĩa ndĩrakeneire mũno hĩndĩ ĩyo ndĩratungatĩte board director nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo nĩ ndĩrahotire gũteithia not many, quite a few youngsters kũingĩra department-inĩ cia IT thĩinĩ wa thirikari. Ũgakora mũndũ niĩ ndimũĩ no nĩ anjikĩria CV yake na akĩnjĩra ũrĩa athomete maũndũ ma IT na ndaikia kamũhwo handũ na akonsidwo na nĩ andũ ũrakora ndũroĩ ndũramũĩ wega ona ndũramũĩ no kona mũndũ ũcio nĩ agĩa handũ enyitĩrĩra. Mau nĩ maũndũ marĩa ndĩrakenereire na ningĩ oho ndĩrakenerera kũgĩa na ũũgĩ makĩria wĩgiĩ process cia ũtungata wa gĩthirikari. Na tũrĩ o hau no ndĩranotire kaũndũ kangĩ, andũ aitũ thĩinĩ wa Mount Kenya Agĩkũyũ marĩ o thutha mathomo-inĩ, tondũ nĩ hĩndĩ tũrekaga ma interviews ma recruit directors in charge of various directorates and deputy directors, no ũgakora andũ aitũ a Mount Kenya arĩa hihi ingĩrirĩria gũikia kiugo gĩa gũteithĩrĩria hĩndĩ ya interview rĩ, mũndũ ũcio ndarĩ na masters, ena degree, ena nginya experience, no requirement iria ikwendagwo nĩ hekũbataranagia nginya masters. Koguo no nyende kũ-encourage andũ aitũ arĩa mena degree na meka wĩra-inĩ, mũndũ ndakahũthĩrĩrie bata wa kũgĩa masters. Twĩ hau no njuge atĩrĩrĩ, thaa ici nĩ ũgũkora hena andũ aingĩ mũno mekĩte, especially the young generation, mena degree na mationete wĩra, ũguo magakorwo matirĩ na motivation ya gwĩka masters. Nĩ hena gap ĩyo kĩrĩa kana Kenya ya kuona mawĩra. Okay, ĩyo nĩ challenge. Ona hĩndĩ ĩyo ndĩrauga no to inspire andũ, no to kũhinyĩrĩria andũ metĩkĩre gwĩka masters rĩ, mũno ndĩrarongoreria arĩa hihi makĩrĩte kamũnyaka mũndũ agakorwo eka wĩra-inĩ. Ũndũ no ahote gũkorwo akĩrĩhĩra, tondũ nĩ ũgũkora mũciari athomithia mũndũ rĩngĩ agĩkinya hau ha degree ndahota gũthomithia hau hangĩ, koguo kwa mũndũ nĩ ũngĩthomithia hau ha masters. No rĩu na wayangĩa mũndũ atarĩ arona mweke na ena degree rĩ, it's better to keep the hope alive. No menye hĩndĩ ĩrĩa ũkuga atĩ wathiĩ kũnyua njohi atĩ tondũ ndũrĩ wĩra, gũtirĩ wĩra ũkoneka njohi-inĩ, gũtirĩ wĩra ũkoneka drugs-inĩ, kaba kũgeria kwĩ preserve na kwĩmenyerera ũrĩa kũngĩhoteka nĩgetha nĩguo mũthenya ũrĩa wĩra ũcio ũgoka rĩ, you'll be able to face the challenges including cia interviews na wĩra guo mwenyewe wakĩoneka. Koguo let's keep the hope alive. Matigakue ngoro. Na mũndũ ũrĩa wĩna gĩthomo angĩhota kũrutithia wĩra na njĩra ĩngĩ ona ategweterera kwandĩkwo rĩ, akebarabaria na mũndũ agatiga kũigua thoni kũhoya ũteithio harĩa ũrecirĩria no honeke ũteithio. Tondũ the other problem that we have nĩ andũ makona ndiyo kana ngũmĩta igo nene kana nĩkĩ, wakora mũndũ ũcio nĩ ena ũhoti ũtigaine no ndarageria kũjituma kidogo until ageterwo wĩra ũcio wa wabici wa kara, na nĩ ũrakora maita maingĩ you ought to have done something else before ũkinyanĩrie kĩu ũrenda. So on that one we got to be serious. Nĩkĩ wendete mũno about gũthoma mohoro? About gũthoma mohoro? To be factual. Nĩ ngenagĩra mũno ingĩkorwo ũhoro ũrĩa ndamemerekia nĩ ndĩramenya nĩ ndarorania facts ciothe ũrĩa ciagĩrĩire, atĩ nĩ ndĩretĩĩra atĩ nĩ ndĩreĩra mũndũ ũcio gũthikĩrĩirie na kinyi harĩ ũndũ ndamũ-uniform na rĩngĩ ona hohĩga. Na nĩkĩo nyendete maũndũ mamwe marĩa kwanja marahucana na siasa na watho, nĩ nyendete kũmahe background, nĩ nyendete kũmahe background ĩgũtiga mũndũ ũcio ena ũtaũku mwegega. Yes. Wĩta colleague wa Ngoni na Thũita, Ngoni wa Thũita na Gathaiya Dennis, yes. Nĩ message ĩrĩkũ ũngĩenda kũmahe mũthenya wa ũmũthĩ? Ingĩenda kũmera Wima Fest 3 nĩ kĩonereria kĩega atĩ rũgendo rwambĩrĩria wĩhokete Mwathani na wĩrutanĩirie ũrĩa ũreka utaendelea kabisa, tondũ nĩ ũkũririkana makĩambĩrĩria mbere nĩ kwahanaga andũ ta mena nganja whether they can put up a show. They did a very good show, magĩka ya kerĩ rĩu gũkorwo nĩ meka ya gatatũ. It cements the brand na no tũmerire matigĩrĩre every quarter bũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩ wanyotorwo na mwago ta ũyũ.
Ufanisi Beauty College ikoragwo haria Murima Zimmerman na tuthomithagia hair dressing, beauty therapy, nail technology and barbering. Na nĩ ngenagira gukorwo nĩ tukoragwo na tukinyita mweke wa kuruta mbeũ njĩthĩ njegeke-inĩ ya aciari, tondu nĩ tũragĩa andũ aingĩ mũno matuhũragĩra thimũ, ngwĩciria amwe nĩ gũkorwo rĩngĩ ona manjũĩ makorwo magĩtia andũ a wĩra. Rĩu nĩ ngora rĩmwe twĩtĩtio andũ aingĩ gũkĩra arĩa ithuĩ tũra produce na ngona harĩ mũndũ ũrĩ na rĩta na harĩ kothi icio cia cosmetology rĩ mĩeke ya wĩra ĩho, tondũ nĩ twĩtagio kwĩ hĩndĩ tũngĩtio andũ tukahũrĩra arĩa aitũ mararĩkirie 2 weeks ago tugakora gũtirĩ wĩ available, othe marĩ engaged. Ĩyo nĩ ĩrakwĩra nĩ kuga they are being utilized, and the beauty industry, the market, the job market is far from being saturated. Koguo mũndũ ũkũhota gũthomera kothi icio rĩ, ona to nginya agĩũke ufanisi tondũ no ũkorwo haraihu nake, no akũhota gũka nĩ wega tondũ no tũkũmũteithia kuona wĩra. No mũndũ kothi icio nĩ iratuĩka marketable wega mũno. Nĩ njamanagia na andũ aingĩ nginya mwe marĩkirie nginya ũkariganĩrwo nĩ mũndũ ũcio, nyonage cura ĩno nĩ ndĩramĩmenya nake anjĩrage rĩu ndutaga wĩra kũna, na nĩ ngenaga ndathomeire kĩ ufanisi. Ũratũhingũrĩra branch ya Thĩka rĩ? Thĩka branch nĩ tũra consider mũno andũ membaga gwĩka market survey gũkĩrora nĩ kũ mũno kũrabatarania. Nĩ tũgĩte nginya na rĩtana rĩa kũhingũra Joska, tutire turakinyanĩria kana tũkũhingũra mwena kana nĩkuo tũkwambĩrĩra, but our next branch for Ufanisi Beauty College may either be at Joska or Thĩka. Koguo tweterere. Yes, no tutigakĩheana ũhoro, nĩ tũkarora nenda-inĩ cia Muini. Tutigada go preempt, tutigakĩrĩre andũ gũtakinyĩte mambie kũhũraga thimũ kũria nĩrĩ ĩni. For example, tutuge tu no kuga turauga nĩ wahingũra Ufanisi Thĩka na mwarimũ ũrĩa ũrebundithanagia kũhaka na makeup na facial, ũracagũra ngoni kana gathaia gatagatĩ ka mwarimũ kanage makeup thondeka ndwara gatagatĩ ka ngoni na gathaia gwĩciria mũndũ ũrĩa tũngĩhe wĩra ũcio rĩ nĩ gathaia, tondũ ngoni nĩ ekũmahe ũhoro, nĩ ekũmenya rĩu rĩ wagĩũka gũthondekwo rĩu akore nĩ aumire nja ũhoro nĩ ariganĩirwo. Tũkĩrĩkĩrĩria wĩta Baba Boys, nĩ noti character ĩrĩkũ ũnoticete in your last born ĩthiĩte kũhanana na Njogu Gathirathiru primary? Nĩende rĩu character ingiuga nũtĩte mũno rĩ ĩhana ya Njogu Gathirathiru kũrĩa Gathirathiru. Rĩu ingiuga ĩrĩkũ ma? The kijana is very inquisitive, ndigoka no ndoragia ciũria gĩthemba kĩu anaweza sumbua. Maestro, tũringithĩrie gacibao kamwe tũkĩrĩkĩrĩria. Mũrerirĩria ka rwĩmbo rũrĩkũ? Rũrĩa gũtũ-performera ũmũthĩ. Nĩgetha tũtigacambicĩre rĩu tũgũ-perform rĩ, reke njigĩrĩre he rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ. Haya, njũĩ nĩ ũmwendete ũcio njĩraga nĩ waku, na ti therũ wendo ũcio wanyu nĩ nyonete nĩ wa thakame, no irio nĩ ciumaga kanua mũrĩtu ikagwa thĩ, ona ngũkũ nĩ yũmbũkaga embute mũkorwo nĩ nyama. Ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ rũciũ gathĩnjanwo, gwĩka ũhiki ti ũndũ mũnene no wĩkwo mũthĩ rũciũ thire. Asante sana. Rwa John D rwĩtagwo ũhiki ti ũndũ mũnene. Yes. Thank you mũno. Asante sana.